makirie matogoretwe na munini wa governor Ayuba Vula magitariria na kuga ati arutwo magana meri ni mahutitio ni uhoro uyu. I'm really disappointed. The same situation is recurring year in, year out, year in, year out. As leaders, we beg you students, focus on what brought you here. What brought you here is education, not hooliganism. If you want to practice thuggery, hooliganism, go outside the gate and disappear. Your parents are struggling to pay for your school fees. Just continue with your good behavior and don't follow those distractors. Okay, boys? Rugerwe no ekire kuria ciari na kuria mathiete na mbere na kuria arutwo maigirereke na makiria riri makuheririe gukorwo makirikia kigeranio kiao. Very well, most of you have been affected, around 280 of you. So we are not going to close the school, but we are going to provide some of your amenities from today and tomorrow so that learning continues as usual. Hadoine ha Muthingi TV ria kwa ni Kariuki wa Nduati. Haya, ni ripoti ya kiana tugakihoka ati kana ni wega arutwo makamenyaga ati hindi iria matabania ngero ta ino aciari nio makoragwo magithii hathara. Tugithi na mbere ni ati wagagu ni urikitie kuongerereka na makiria kaunti-ini ya Samburu na ni thutha wa andu atatu koragwo ni ito imwe na wa Lorian na Morijo kuringana na ikari ya itora riri ni mathiete na mbere na kumenereria thirikari makiuga ati ona thengia ya maabitha aria matumitwo mwena ucio na makiria a muhohio agutigirira ati thayo no acokereria gicigo kiu gutiri thayo mari marona gukiri uguo ni mathiete na mbere na kwendekithia angikorwo thirikari ni iremetwo ni gutigirira ati ni amagacirithĩria thayo wao ni makorwo magicokerio mishinga yao kuona ati riri bururi na makiria rumirithia dini ya Kristiano marakorirwo magikungwira na njira nene muthi wa gukorwo kana muthi wa bathaka onoki hamarathi na mbere na kuona ati andu ono koragwo maroragwo. Mundu gwitwo ti Baire wa Mararo ena riboti makiria. Haho ni yumirite kaunti-ini ya Samburu one thutha wa andu atatu kuragwo ni cia mahio gicigo-ini kia Morijo na Lorian. Mutongoria kwiga thayo mwena ucio niwe Christopher Lekalepi ugite ati matire na gikeno giothe ya gukungwira mabura ma Easterniamu matire mona umithio ona thutha wa maabitha borithi kwambika hema mwena ucio andu no marathi na mbere kuragwo guko magikumithia maabitha ya mwena ucio. Kukasirika ile ya moyo kabisa hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti na kifo mbele ya macho yetu. Nataka kusema kwamba tumepoteza watu wengi tangu operation tangazwe. Na sijui ni kama operation imekuwa operation na kuja kutangaza maiti katika nchi ya Samburu na vitongoji vyake. Maana jeshi walipokuja ni kama wamekuja na kifo badala ya kuokoa watu na kuleta uhai. Hivi kwamba tangu operation ikuje ni kama maisha imekuwa maisha ya kila siku ya kutangaza kifo. Afadhali serikali ya operation iende, jeshi iende, askari wote warudi ili tujulinde, maana hata mbele kabla hawajakuja hatakuwa na kifo kama hii. Hatakuwa tunakufa kila siku. Uyadha kujitetea. Leo tumefunga mkono tena. Maana sasa kifo ya Morijo imekuwa baada ya siku 3. Watu 3 leo wameuawa. Juzi wengine tena waliuawa 2. Na wengine na sehemu zingine zote. Na leo sasa Morijo imekuwa kifo baada ya kifo na watu 3 wameuawa. Aikaria mogereire na kuga ati maundu ni mehereire gukira na hau kabere na kuria thirikari maheru tha mahuranire miturire yao ni amugutire umithio wothe marona kuma kuri maabitha borithi. Lakini sisi naona sijawahi kuona maneno kama hii, sababu sasa sisi ni kupotesha watu. Operation hii imepotesha watu zaidi hata bila alikuwa hatuna silaha. Nafaa tu turudishiwe ile silaha, uacha sisi wenyewe tujitetee, kwa sababu sasa mambo inakuwa ngumu hapa. Hatuoni ile operation inasemekana iko hapa. Watu ni kuingiza saa 11 wa manyumba na ifuatwa na adui. Sasa sisi nataka serikali atuangalie wala aturudishie bunduki kama mbeleni,
tujitetee, kwa sababu sasa maneno nakuwa ngumu. Wakati watu nafurahi, sisi ni kwa sababu maiti. Ile watu tumepoteza ni wengi kuliko wale ambao walikuwa hata tunakabiliana na mapokoto. Operation niko kwa Samburu na watu walikuwa na pokoto, ndio hii kila asubuhi na jioni napoteza watu. Mali yetu imeenda. Sasa watu ni kuhangaika. Naomba tu serikali aondoke, atupatie silaha, sisi tuwanane na pokoto. Kwa sababu sasa kama serikali inashindwa tutaenda wapi? Haduni ha Muthingi TV ria kwa nebaire wa Mararo. Atharika cia wici wa mahiũ atakĩrĩ nganja irĩho nĩ ũndũ thirikari ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahuka kuona atĩ rĩrĩa ngero ta ici ciahanĩka mũingĩ nĩguo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bodi ya ithurano cia kĩmabũrũri na makĩria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra ũtongoria wa kaunti ya Kakamega marũa ma gũtĩĩria ithurano cia ica ikuhĩ na iria irarĩrĩirio na makĩria kũrĩ gavana wa kaunti ya Kakamega Ferdinand Baraza no rĩu ũrĩkĩtie gũthurwo rita mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu nginyanagia mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko mwena ũyũ, gavana Baraza nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa kĩama gĩkĩ na makĩria ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mũndũ ũgwĩtwo ti Wanjirũ wa Maina nĩ atinda akĩrũmĩrĩra riboti ĩyo na atũharĩria na njĩra ithiranĩte. Atongoria na amemba arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa ODM kuma kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ mathurĩte gavana wa kaunti ĩno Fernandes Baraza ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ nginyagia hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. The members made a unanimous decision to fill the position of the chair. They proposed Governor Fernandes Baraza to be the interim county party chair. We, the grassroots elected leaders of ODM party, support Governor Fernandes Baraza as our chair. Kũringana na Baraza nĩ eteteire na kuga atĩ nĩ eharĩire kũrutĩra mũingĩ wa kaunti ya Kakamega wĩra ta mũtongoria njamba, mũtongoria mwĩhokeku wĩra-inĩ wake nginyagia kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Nataka kuambia Raila leo, I want to confirm once again I'm your total loyalty, na mimi kama kiongozi I will not disappoint you in Kakamega County. Gũkĩrĩ ũguo, Baraza nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa Raila Odinga rĩa kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto amu kũgerera itua rĩrĩ mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera nĩ megũkorwo makĩona kĩhonia. We respect the fact that Raila Amolo Odinga amekubaliana na rais wetu William Samoei Ruto kwa mazungumzo. That is statesmanship. Kama sisi wana ODM, we want to applaud our party leader. Atongoria mwena ũyũ nĩ morĩte gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na gũtungatĩra mũingĩ ta ũrĩa mamereire hĩndĩ ya kampeni. Chama sisi tunamuomba Mheshimiwa Elsie, tumemchagua kama mama wa gatuzi ya Kakamega, atufanyie kazi kama mama county. Mheshimiwa Gavana Fernandes Baraza atufanyie kazi kama gavana wa Kakamega. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Aya, mũndũ gwĩtwo ti Wanjirũ wa Maina, thengiũ mũno nĩ riboti ĩyo na atakĩrĩ nganja irĩho nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria. Koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo nĩ amu tũkĩhũndũka nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV.
Umecheza mara ngapi loto? Mara moja. Moja! 1! Na ukashinda. Ulishinda pesa ngapi kwenye loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Yes. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza loto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wins na loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Haya, tugithi ni mbere kana ngai kunyita ugeni oro ringi reke githi na mbere na kumenyithia maria tugithiete na mbere na ukuhareria kiama kia United Democratic Alliance na kire kiukaine ta UDA kuma kaunti-ini ya Siaya ni kirekirie kwamukira atongoria kana amemba eru na aria mamukirirwo igongona-ini riria rigutafanagirio kana ritafanirio na kuhumbo riri wario ni atongoria ngurani matiganite kuma mwena wa Unguja. Kuringana na Frederick Odhiambo na uria ni wokunya faraga mihango eno yugite ati nimukoretwo makiamukira amemba matiganite ona makiria nginyagia ateti kuma ciama itiganite kuko magithi na mbere na kuga ati kiama giki ni kihingurite moko makio itemini ria guthi na mbere na gukiamukira ndongora ni mundu gwitwo Bairo wa Mararo ena riboti. Atongoria kiama kia UDA kuma kaunti ya Siaya ni mamukirite atongoria rumwe nocio igongona riria ritafanirio mwena wa Unguja na kuhumbo ugeni ni atongoria matiganite. Frederick Odhiambo ugite ati mutaratara uyu wa kwandikithia amemba no uguthi na mbere wa kahinda ka wiki mwe yukite niguo mahote gukinyithia namba ya amemba aria marafatarika. The next 1 week now will roll this registration throughout the county in each and every polling station in this county. We're going to have a team in each and every polling station from next Monday for 10 days running. And if we've done because we did 500 in Luanda, we did 300 in Hui, in this Daho polling station we've done 300. That's around 1,100 in 4 days. And we're only using one team. So if we are able to spread all these teams such in a way that each and every polling station is doing registration, we will be able to achieve the 300,000 target that we want to do. Homogereire na kuga ati ni maratungana na mathina matiganite umwe wa akiuga ni kuheo mukana ni atongoria moho wa Azimio na ho gutinirio thitima miena iria maratwarithia mihango ino ni morete uteithio kuri thirikari gutigira mathina maya ni mahukio niguo mahote gutwarithia mitaratara yao ya kwamukira amembero thiini wa kiama kiu. That our people in Azimio, they are still using their dip state. They still using it because they had a snake oil deep state that was able to work very well down here, but was unable to deliver the presidency. But the whole structure, the whole deep state thing is still working down here and is really, really frustrating our efforts of registration. Because you find when we were in Luanda Primary School, they were threatened that if they register, they won't have electricity. Right now, the whole village of Luanda plus the school does not have electricity. Ndini Muthingi TV ria kwa ni Bairo wa Mararo. Haya, thank you muno mundu gwitwo Bairo wa Mararo ni fonti odo makiria haya magana kenda ma 50 na aria matehotete na makiria aria ne rumeriri adini ya Githiramu kuma Somali na aria makoragwo kana aria mekiraga county-ini ya Isiolo na marekitie gukorwo makiguneka na uteithio wa irio uteithio rio kinyanirio ni atongoria ngurani aria hamwe na uria wari governor wa tene wa county ya Mombasa niwe Ali Hassan Joho. Kuringana na atongoria ni mugite ati ari mahinda ma Ramadhan ni manyitanite itemini ria gukorwo
gukungwira thigũkũ ĩno yao na njĩra ya ũrũmwe na gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ Akenya othe metĩkĩre kũnyitanĩra na arũmĩrĩri a ndini ĩno ya Gĩithĩramu itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũngũĩra na njĩra ya thayũ na kuona atĩ arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa nĩ megũkorwo magĩkĩona kĩndũ mangĩrĩa. Sisi amebarikia msaada yanalete kutoka Joho na Ungana. Sisi amafanya dua. Hii chakula amafika vile awa natuma amafika. Hata sisi nagawanya namna yote. Vile nasema hii chakula abana chakula kidogo. Hata chakula ya nyumba karibu 950 950 homestays. Chakula yake ndio tumepokea na itaenda kwa jamii ya Wasomali ambaye wako Isiolo. Jamii mlango 11 ndio wataenda kwa wale ambaye tunajua wako na mahitaji zaidi kwa society yetu. Kwa hivyo hii ni wakati wa Ramadhani na tunajua ya kwamba hii itaenda mbali sana kusaidia wale ambaye hawajiwezi ndani ya society yetu. Haya, tugithina mbere ni ati kana gucoge muherani ati andu aria mwanyamaririo na makiria ithurano-ini cia mwaka wa 2007 ni kurumirira ngũ iria ciaumanire atakiri nganja iraho na kuma kaunti-ini ya Pokot na mathiete na mbere na guthinyereria thirikari itikire kumaririkana na ningi hithingate ihoto ciao kuona ati mathina kĩondoritani mathiete na mbere na magumira kuringana na ikaria ni maugite ati wagi wa irio wagi wa indo kana wagi wa nginyanagia nguo cia kwĩhumba na handu mangigitia ni maũndũ maria mathiete na mbere na magumira kuona ati kumanagia na muthenya ucio gutiri hindi thirikari iri acoka na thutha gukorwo ikimatambura mundu gwitwo Wanjiru wa Maina iratucorera bicheo. Nimenya mariko ya ikari kuma kaunti-ini ya Pokot ya ithũĩro iria makoretwo makigerera kuma ithurano-ini cia mwaka wa 2007 ta uria matarĩirie na kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩtiria ta ikari mwena ũyũ kuona na mbeca cia gũtwara ciana thukuru matirĩ. Mimi nilikuja hapa mwaka wa 92 na tuliishi hapo Kapsurum wakati wa clashes, tukafukuzwa tukakuja tauni hii, na tulipokuja tauni hii tumekaa hapa mpaka tumezaa watoto hapa. Saa hizi vile mvua inanyesha hivi hatuna pesa ya shule. Wanafukuza watoto shule, hata kijana wangu angetakana afanye form 4 amefukuzwa, saa hizi yako nyumbani. Niko na primary hapa, maisha imekuwa ngumu, kukula ni ngumu. Tunafukuzwa kwa nyumba ya watu, kulipa ni ngumu. Hata saa hizi ukiniona hivi kukula ni ngumu, maisha ni ngumu. Mpaka ikabidi msichana wangu akazaa akiwa na miaka 14, ako saa hizi na mtoto akiwa darasa la 3. Saa hizi maisha imekuwa ngumu, hakuna baba yao, hakuna nini mwelekeo. Kumana na garama ya igoro ya muturire, aikari aya ni mahinyĩrĩirie thirikari nene gukorwo ikimateithĩrĩria uria ingĩhota. Amwigeria riao kuri thirikari ya kaunti ino ni yaringire ihiga na riu marenda ihoto ciao gukorwo cigithingatwo. Gorogoro saa hii ni shilingi 200 na watu wa hapa hawawezi kumudu kupata shilingi 200. Sasa inabidi watu wanalala mpaka njaa. Sio vile watoto wamekaa huku. Wamekaa wanatapatapa, hakuna chakula, hakuna nini. Sasa tungeomba serikali kama ingeweza kukumbuka watoto kama hawa, ije kama vile pale awali inakuja na mahindi inagawa, hata kama ni gorogoro 2 watoto waweze kupata chakula ya kula kuliko wafe njaa. Kwa sababu saa hii mvua inanyesha, hakuna kibarua, watu hawana kazi. Unaona vile maisha iko hapa, maisha ni ngumu. Ukweli maisha ni ngumu. So tungeomba serikali yetu iweze kutukumbuka, ikuje hapa iweze kusaidia wakaaji wa hiki kijiji. Juu ukweli ni kwamba hawana chochote. Gukiri uguo, aikari aya no hathara maratara thutha wa mbura nene iria ikoretwo ikiura gũkũ bũrũri-inĩ gũthũkangia nyũmba ciao na kũmatiga matarĩ na ũikaro. Yaani unapata manyumba yetu umetoboka, mabati yote imeisha, ukoona hata mabati yetu manguka yote, nyumba yote imeisha kabisa. Naomba serikali yetu Ruto atukumbuke bana. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina.
Haya, theki muno mundu gwitoti Wanjiro wa Maina na tugakihoka ati thirikari ni gutigirira ati undu uyu no akorwo ukiromboyo na njira ithiranite kuna atiriri mbura nene irathi na mbere na guthandana ituri-ini itiganite cia bururi no makorwo makihatiririka na njira nene. Riboti ya mundu gwitoti Wanjiro wa Maina ni gututirihira mutamburuko witu wa muthenya wa umuthi kana wa itharire ni ngatho cia mwanya ni riothe makinyaniria mutamburuko uyu na atakiringa njira ho ni tucemania muthenya wa rucio na ngai agitukinyaniria ngithi na mbere na gukuriria maria marathi na mbere na kuhanika na makiria kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini no hamwe na nja wa itoka cia bururi. Ngatho cia mwanya ni kuri mundu gwitwo Crispin Njogu no riokuma director wa kwa muthenya wa umuthi na timu yothe ria gitigirira ati mutamburuko uyu no ikinyirana. Koguo ni tucemania muthenya wa rucio ririkana mutamburuko itu wa mohoro gukagira wona cihanda wega thaa 7 na thaa 2 cia hwaini na ningi tugagicokera mohoro maya wona cihanda wega thaa 10 na ningi thaa 5 na ni cia utuku. Koguo ugie na mahinda mega ni tucemania muthenya wa rucio guku ni kwa Muthingi TV. Riakwa ni Kariuki wa Nduati. Umecheza mara ngapi loto? Mara moja. Moja! 1! Na ukashinda! Ulishinda pesa ngapi kwenye loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Yes. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngai witũ angĩrogocwo tondũ nĩwe mũkinyia wa mahinda. Thengi muthikiriria wakwa ni undu wa gutune Muthingi TV. Ngai angĩrokũrathima, Ngai angĩrogwĩka wega. Ũyũ nĩ Bishop Dr. Ken uroka mũtũinĩ waku na kiugo kĩa Ngai mahinda-inĩ maya ma mambura ma Easter. Nĩ ihinda rĩega Ngai atũhete nĩgetha tũkinye na tũgĩe na ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa thĩ ĩno twagĩire na mũhonokia. Ngeragia gwĩciria thĩ ĩno rĩ ĩngĩkoragwo ĩhana atĩa korwo tũtiagĩire na mũhonokia. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ twaiguĩrĩirwo tha nake Ngai agĩtũhe mũhonokia. Nĩkĩo mũthĩ niĩ nawe tũrakenera ũhonokio wa Mwathani Jesũ. Nĩngwenda gũthoma nawe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 mũhari wa 3 na 4 ũraiga atĩrĩrĩ. For what I received, I pass on to you as of first importance, that Christ died for our sins according to the scripture, that he was buried and he was raised on the third day according to the scripture. Udumu ragenia uraiga atiriri tothoma na githungu na ngwaria na gikuyu rauga atiriri ati undu umwe turakena ni kumenya atiriri maundu maria mothe mekikire haha mekikire kuringana na maandiko makagweta ciugo ithatu ukauga atiriri ati Jesu ni akuire wa keri agithikwo wa gatatu akiriuka une kuga atiriri ni maundu matatu maigirio ni mundu gutari
mundu ungi uri wahingia ati uyu uri agikua agicoka agithikwo andu makiona ni athikwo agicoka makiona kavuri kemte makiona kavuri ndariho one kuga atiriri ati ni uira wa mukinyaniru wa kuonania atiriri Jesu ni okire undu wa mbere agikua ati ni undu wa mehia maitu kogwo ndugetikire gukua mehia to Jesu Kristo ni okire nigetha gukuire murigo ucio wa mehia akuhurukie one kuga atiriri mundu uri nyuaga njohi ni atige kunyua uri huraga umaraya ni atige kuhura maraya uri amuragani uri amuishi uri amwiki maundu moru ni atige tondu Jesu okire nigetha tukuire murigo wothe wa mehia mandiko makauga undu wa keri ati agicoka agithikwo akionekana igeri akavuri-ini na gakihingwo na ihiga na akiona itambaya na agithikwo na gukioneka ati ni mani yakua mutharaba-ini na ni athikwo ni tondu wa akiingira thini wa gikuo nigetha atorie hinya wa gikuo one ta kuga atiriri hinya wa gikuo ndo ina hinya iguru ya muturire waku to Jesu ni atoririe kinya gikuo agihinfu agituaga minyororo yothe ni kuga atiriri ati gikuo gitire na hinya iguru ya miturire itu o toria Jesu atoririe niguo na ithuĩ turi atoria ngerekaniro gikariki ni akuga atiriri ati agicoka akiriuka akiuma kuri aria akuo one ta kuga atiriri ati Jesu ni atoririe nikio mambura maya ma Easter ni hindi ya celebration ati ni turi na muhonokia okire gitukwira mehia ni turi na celebration ati Jesu ni atonyire kavuri-ini na akiuma kavuri-ini emutoria emuhotani na wendienda kuga atiriri ati no wiingirio handu no ume kugerera Kristo Jesu no ume hinya-ini wa mehia no ume hinya-ini wa gikuo no ume hinya-ini wa ndwari no ume hinya-ini wa kerumi no ume hinya-ini o wothe minyororo yothe ri Jesu ni ametuagaga mainya mothe ma daimono Jesu ni amaninaga ni tondu riri wehoka Ngai na mani ugutoria wehoka Ngai na we ni ugutuo muhotani mandiko mauga atiriri ati akiingira tacuthiriria nuri watonya gikuo-ini ona ne dini egere kwigihunjia yuge ati mundu wao munumiriri wao kana munene wao ati ni atonyire gikuo-ini na akiuma gutire no Kristo Jesu no witikio thini wa Kristo utuonagia ati we ni atonyire kuo na akiuma na nikio thini wa ibuku ya kuguririo emwe 18 Jesu akaiga atiriri atene ni uyu atene ndirakwite no riu ni ndiukite na nenyitite guoko-ini gwakwa ati service ya gikuo ona ciakwa ngoma one tukuga atiriri ngoma ndangikuhingira thini wa thina thini wa poverty ndangikuhingira thini wa mirimo to mandiko maraiga wega ati na undu wa mahura maria Jesu ahurirwo nundu wa ihura icio ati ni twamukirite kuhona nundu wa ivoko icio Jesu ahurirwo ni twamukirite kuhona kogwo we muhonu gwenda umbure uge ati we muhonu ikuga atirite ati inya wa mirimo ona mirimo etu atia etu diabetes etu TB etu cancer etu growth etu whatever Jesu ni atuhotaneire na kio mandiko maugaga wega ati na undu wa ivoko iria ahurirwo ni twamukirite kuhona nikio ndenda kuga atiriri ati we ni umukirite kuhona kugera inya wa ritwa ria Jesu nikio kirikanio giatwira wega ati Jesu akiuga ati ni ndonyete gwa gikuo na ni nyumite na ni nguite savi ukuga ati no hingurire mundu wothe na angikorwo reke ngwire handu aria he hinya muno kuma ni gikuo-ini angikorwo Jesu no arute mundu gikuo-ini gutire thina-ini Jesu atagikuruta gutire hatikaine Jesu atagikuruta gutire mathina-ini Jesu atagikuruta Jesu no akuonie meciria no akuonie muturire-ini no akuonerie mucii no akuonerie wira no akuonerie mathina mothe wihoke Ngai ciugo ithatu ati Jesu
agĩkorwo atĩ nĩ akuĩte, agĩkorwo nĩ aingĩrĩte kaburi-inĩ na nĩ ariũkĩte. Mambura ma Easter nĩ mambura ma gũkenerera atĩ Jesu nĩ atũranĩtie. It is a time of celebration ya kuonania mũhonokia witũ nĩ atũranĩtie. Nĩ kwenda kũhoya nawe ngĩthiĩ kũrĩkia nawe. Mwathani Ngai ndahoera mũthikĩrĩria wakwa, mũrathime no mwĩke wega ono mũtuge Mwathani nĩ ũtũhotanĩire. Na nĩkĩo mambura maya ma Easter nĩ mambura ma celebration, nĩ tondũ thĩ nĩ tũgĩte na mũhonokia ũtoretie mehia ona agatoria gĩkuũ na agatoria kaburi. Nĩkĩo mũthĩ twĩna ũhotani nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku twahoya ona twetĩkanĩria. Amen, amen. Ngai akũrathime agwĩke wega, wĩhoke Ngai, ikara kwa Ngai, ndakũwishi ihinda rĩega mambura-inĩ maya ma Easter. God bless you.